year to you all. Thikũ igĩrĩ tu mbere ya thukuru cihingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ, aciari amwe nĩ manjĩtie gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kũrĩha thukuru, na makaya mao makoneka gũkinyĩra thirikari na kũgerera Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arutani arĩa mekũnyitĩkana makĩingata arutwo arĩa mategũkorwo marĩhĩte mbeca cia bithi. Let this be very clear that to the teachers, to the head teachers out there and the principals out there, every child shall be given unfettered access to school as required by government. If there are financial issues, those will be discussed later. And if we find that somebody, in his stupid wisdom, sends a child home, for example, because the child has not paid lunch money, then we shall come down on you like a ton of bricks. Let you be warned. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũtuga ciana iria ciĩkĩte wega kũgerera mũtaratara wa Wings to Fly ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya Equity, Magoha ningĩ nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũrutithia wĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, akiuga atĩ gũkinyĩria kiumia gĩũkĩte thukuru ciothe nĩ igũkorwo ciamũkĩrĩte mabuku ta ũrĩa thirikari yeranĩire. Grade 4 is ready to be rolled out. The books that have been distributed are now at 98.8%, up from 97 last week. And I've been assured that by Monday we shall be approaching 100%. And the challenges are real. For example, the bridge that collapsed in West Pokot. Munene wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa thomirwo nĩ Magoha nĩ atũgĩririe arutwo arĩa maranyitĩte grade ya A na A- mwaka mũhetũku, akiuga atĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ mangĩheo kamweke no makinyanĩrie iroto ciao. Allow me to commend the 2019 Form 4 class of the Wings to Fly program for producing 24 A planes and 199 A minuses. This exemplary performance is proof that when provided with the right opportunity, success comes easy. Oho ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩririe tabarĩra ĩno ya Wings to Fly, gũkũ akĩũria honge ingĩ iria cirĩ na ũhoti wa gũteithia arutwo gwĩka ũguo nĩguo gũtikanage na mũrutwo ũkaga kũingĩra thukuru wa secondary. We urge other partners to join this worthy cause and support both government and those in private sector to achieve our goal of 100% transition of all students who seek Kenya Certificate of Primary Education that are unable to join high school. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi nĩ augĩte atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũhe arutwo gĩthomo gĩa kothi ya moko mbere ya gũtonya thukuru cia university. We have worked out a program with KfW, the German government, and we shall now be seeing all our scholars going through a TVET training before going to university so that they can start working with the skills. I want to assure you of Equity's commitment to the education of our youth. We strongly believe that through education, we can change the destiny of our country. Kameme TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.